Ndũgamano ĩgiĩ mawĩra ngũrani gatagatĩ ka mbunge ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate no ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Ita rĩrĩ kĩoneka kwĩhĩrĩria marakara ma ambunge arĩa mendekithĩtio gũbunjwo gwa Senate kaimana. Gũkũ makiuga ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩra wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri na ithenya-inĩ rĩu makariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mathukĩirwo nĩ gatiba. In fact, senators are now behaving like bandits, Mr. Speaker. They are bandits attacking the responsibility and functions of the National Assembly, and we should call them as legislative bandits. Mr. Speaker, actually, one of the reasons why I support the constitutional amendments, Mr. Speaker, in this country, one of the reasons is the Senate, Mr. Speaker. My view is the Senate should be scrapped. Kũringana na mbunge ya kĩbũrũri, maseneta makoretwo makĩingĩrĩra wĩra wao rĩrĩa rĩothe marathũrima maabitha a thirikari arĩa wĩra wao ũtakuruhanĩtio na makaunti. Ũndũ ũmwe na gũthugunda mawatho marĩa mabatiĩ kũmũrĩkwo nĩ ambunge. If you look at the Senate this afternoon, when the Speaker walks at 2:30, you will find 2 senators, 3 senators, 4 senators. When the Constitution says the quorum of the Senate is 15 members. So which means all the laws they have passed, all the motions they have passed are illegal. If the Senate's function is animal husbandry, Mr. Speaker, for example, as an example, which is in the Constitution, I'm not making it, they should have a standing committee on refuse collection and animal husbandry, Mr. Speaker. Why are you shying away? And that's a very important matter that this country requires. Ndũgamano ĩno njerũ yeyumĩrĩtie ũrĩrĩ ambunge mahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga Senate na kũingĩrĩra wĩra wao. Ũndũ ũrĩa mwena wao maseneta manyũrũrĩtie makiuga mbunge gũkorwo ĩgĩteanga mathaa mao kuona wĩra wao nĩ ũtarĩirio nĩ gatiba. Let it be known to the people of Kenya that this house can summon anybody anytime under Article 125 of the Constitution. Mbunge no mari ũrĩa mangĩenda kwaria no ndagĩka ya mũico mũndũ ũrĩa ũngĩheria Senate nĩ mũndũ ũrĩa amĩkĩrire ndĩekĩrirwo nĩ National Assembly yekĩrirwo nĩ Akenya othe rĩrĩa mahĩtũkirie katiba ya 2010. We explore alternative dispute resolution mechanism between the 2 houses. But if that fails, then we have no option, but we are going to court. Ndũgamano ĩno ĩkĩoneka gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mũthenya thutha wa ũngĩ. Kana nĩ gũthararia na njĩra o yothe ũruti wĩra wa mũingĩ gatagatĩ ka nyũmba ici igĩrĩ cia watho nĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Gũkũ Akenya aingĩ rĩu makĩikũrĩra maitho nĩguo gũkũrana kũrĩa kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno gĩkuma. The chair or a vice chair. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyam.